Asante sana Liza Gushu mwathani rotoro kumagio ni ngoro ici no tonga wacio. Oh yes. Yeah, lakini unajua we've got people who are very poor hearts. Very full of poverty. Yes. Yeah, the hearts are very full of poverty because mundu ngikire ciria taru na muru akure utonga wa ngoro ngikorwo ariki. Mutimio cio rigati utore kumagia tene ngoro ici no tonga wacio ngoro ina kina ndithia wira na mbeca ici ci mukono cia ngoro ngoro engikorwo no tonga uri kwa gukumia Jehova uroturo kumagio ne ngoro ici no tonga wacio. Yes. What are the riches? Yes. Yeah, inside your heart. No ginya gaikara ukiuragia kiu. It's very very important. Yes. No tonga wa ngoro especially in matters regarding to faith. Ni maundu makorainie no tugi wa Ngai we mwene, the grace, neema yake Mwenyezi Mungu na gukurana ati ti itheru thutha gugikwirwo ni muriu Yesu Kristo. Riu ni twetikitie na tugetikia kaimana. Yes. Na tutire no ndungitiga kumwitikia na tumwitikie na gwitikia ati ti itheru gikuo ni kianguririe Saitani na hinya wake. Hinya wa Saitani. Yes. Ne mone bare onde aruirwo ne gikatia ne kihotano na ndirakwira atiriri muthenya ngiria turaragia haha ndirakwira na turathoma mandiko macio twathomaga Friday ka twathomaga ri muthoni mbere twathomaga uhoro wa Jesu Kristo gutwarwo ni roho kuria kiria weru-ini gatecu ni Friday kwari Friday ni kwari Friday twari na sesmo haha atanathie kwamukira indo twari nake gia tugithoma mandiko macio ndaracoka aretikira gutemto we mwene. Yes. Na aragwa kigerio kiu. Yeah, he's a foreign soldier. Yes. Yeah. Ngikwira atiriri, the reason why the devil attempted Jesus on top ya Jesu gutuania ati ari mundu na ni ari na hinya wa gutoria igerio iria ciothe ageririo ni mucukanire we mundu hamwe na Ngai. Yes. Ni ati Jesu Saitani we mwene ndendaga Jesu agathie mutharabaini. Asa rugano ru ndendaga ndendaga tondu iyo niyo yari the ultimate sacrifice. Yes. Mucukani ndendaga na nikio endete otere nikio ungirora uria amugeririe na uria amugeragia ni ukuonia kuonagia atiri endaga agwo otene. You are getting it? Yes. Tondu riu ri kuhotwo gwake kaimana ni ku kwa Jesu kwambo mutharabaini thogora witu wariheirwo hau koguo korwo Jesu ni agwire magerio-ini maya thogora witu no muthi uyu ndungire wariho wanyita. Yes. Na nikio Kristo kana nikio mucukani atendaga ona hanini na nikio atoririo hindi yo mutharabaini agitorio na aking'urio kaimana ati hinya wa kindu tureta mehia hinya wa gututoria na gututwara nginya kona-ini is no longer there. Yes. Is no longer there. The price has already been paid. You are getting it? Na nikio ndakwiria ngikwira atiriri muhunjia wanyu angikorwo ni akwira mukanyange Shetani iyo ni exercise. Yes. Mureka ni gwikira icoka thiini wa mwiri utiganu wanyu na aria me gym no gukorwo inyu mwe kanitha-ini. Yes. That's the only difference. Yes. Mundu we gym ona angirugaruga iria cietagwo aerobics na we urarugaruga ukira gukanyanga Shetani uramukanyanga mugika atia na tiari ni arundirwo no horo wake ugithira bare yo ni aruirwo na gika atia ne kihotanwo. What are you doing? Yes. But you know the most unfortunate thing ni ati taru ngira andu amwe mage taru kanitha tari ko no ukawa ngware na guku ndumbo-ini kanitha iria ukoraga kaingi na kaingi ni cia mabati ciothe iguru na thi kire ukora no federal ringi ukora kana ringi kimenyithia hau muge au nginya Saitani acirika no more tondu mundu athiaga ku atwaritwo ni mathina make bari areheirwo ni Saitani mo athiaga kura amwaure amukayange amutige ku kanitha-ini muge au nginya Saitani ka muginyangithio Saitani muguthie muguthi. Yes. Mukuga kanitha ucio nduri Ngai. Yes. Na nikona gwi kanitha cietigiritwo taru ngithio rugame wira mundu ndi mugathoreki na we wa evangelical andu acio magitigiraga. Yes. Mundu wa evangelical ukona ni etigira mugathoreki tondu akiraga ngeuria atiriri muthiaga atia mitha mukarugama mukaina na mukauma na muthina nginya Saitani kamukoragwo na
Kare ndiru ri kono mwarire. Yo getike. Yes. Egwe kundu wira guo. Ukerwo uyu ni ng'ania mundu ngiaga gwitigira na akarigwo kana mundu agoka igongona-ini rianyu. Akona uria mutwarithagia igongona rianyu. No uria mureka. Akona ta mwitwa mwagire ndugu na mucukani. Akarigwo muno ni Ngai ni okaga guku. Ni akoragwo kuo kweli. Yes. Tondu kuma unyinyi-ini wake uria onetio na kuria kurire na haria akinyite ni onete ati shaitani riaguo gukinyangwo. Na nikio wonaga andu magikuithio indo. You getting it? Tondu tariu ri mundu arakwira kuwe ngacibũ ya gwika atia. Makuega ya gwika atia. Haya maguta rahakwo magwika atia. Makuingata shaitani. Kiria ikihato. Giakuhata shaitani. Mbini hatire wira Jesu arutire. Mundu toyaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndwamwitikio na. Popo wake mutharabaini. Is nei. Yes. Wanyita. Yes. That's the reason. Na nikiona wonaga ringi na ringi ukiraga ukarora andu na uria mareka maundu ugakira ukarora ukai aca. Iyo ni kariti. Yes. Hau uguo oguo niguo mahunjagira mathomaga ri. Ndakwira kwi mundu ungiingira kanitha wa PCA. Au miarakarite muno. Yes. Me murakaru muno. Tondu aramba akori atiri kuingira. Kuingira mutungatiri ni wotonyire na athuri aria mathie ena kirikaniro mathie aikara haria mbere kuma hau tutina kinyanga shaitani aca no mitaratara kumona gwikagwo na twauma Racio nio matumite shaitani aingihe kanitha ucio ndinona ta wina Ngai nio matumite shaitani aingihe piu. Kanitha ciothe cingikinyanga shaitani angirwo guthira ngithira. Yes. Kanyanga shetani. Ruka. Natoka. Enda kuzimu. Toka ukipiga kelele. Rimathie guthaka ithako rumagona ri. Taru karumbeta kange uhoro ndi twa uri mutungateria ati ni gukuruta arakurutana ni acting mwena ri. Karumbeta kau. Kuna kiuga ndamenya rikia gwikaga karumbeta kau na acting mureka ri kugaragara mukimagirwa macuka acting go baundu bari acito kimia mbere kimia mbere ndiya kwirite he mutungatiri umwe wagite na bara yari nene muno uhoro ucio na wahoreragio ni ya Sami Muraya mutigaire tondu nake mutungatiri ucio athiete akoya mundu andu aya acrobat yes makirihania ngiri 40 acting iyo akiriha 5 na tavaya gitigwo nacio kai bale wetari nene we agiuka nake ono makamera kwa actite wajo gare karega kurihwo gare mone menyere Ngai wake na ihinda ndirirakinya riria Biblia yugaga atiriri ati ni ukeragwo Jesu ena haria ugatengera ho ugicoka kuigwa ningi ukaigwa ena haria ni ono na haria ugatengera hau na nikio ngwiraga taruo na muthenya wa umuthi katongiambiriria kanitha ti ciana iguka itari batithie aca gugu kandu agima age marari anginya giathi kuria marathoma tondu ni baigwite Jesu ena haria na maraigwa ningi ena haria they keep on moving kweru barorire kanitha Sunday no irathirire kwi mundu kuria arathia kanitha ti kwa arathire ndanathie ku tondu araigwa Jesu ena haria kana arereirwo ihinda nirio riri na ni ikinyu maundu maya mothe urona na gutire undu ona umwe ngwiraga wi muhuro wa riua mugeni there is nothing new under the sun Take guthomera kavasi kamwe ka Biblia. Nigetha wike riri. Wike deductions ciaku. Guthomera ibuku rira hari koragwo muthia-ini muno wa kirikaniro. Nigetha gakindire ciugo icio nigetha ndui andu monaga maundu guku kamaka ukona ta hari undu ungi
ibuku rĩkoragwo rĩ inini mũno haha ndiramenya kana nĩ ngũrĩona wega ndũĩ rĩ handũ na haha ũguo mũthia-inĩ rĩ haha nĩrĩo rĩ ke ngũthomere ndenda ũtũigue kana kwĩ ũndũ mũgeni nĩ Mika. He was one of the minor prophets. Yes. Akiuga atĩrĩrĩ nĩ Mika 2 yugaga atĩrĩrĩ Rĩu nĩ maka. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro koguo nĩ kũrĩ andũ in this world mathugundaga na mageciria waganu me ũrĩrĩ gĩthikĩrĩrie rũcinĩ gwakĩa rĩ no igua rĩu nĩ marathugundire me ũrĩrĩ rũcinĩ rĩu gweka atĩa gwakĩa nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amuhinya wa kũwĩka menaguo wanyita ndũrĩ hingo ngĩthugunda ũru ũyũ ũrĩrĩ rũcinĩ gũkĩe angĩkorwo wĩna the powers cia kũwĩka ũkawĩka wanyita no merwo mena kĩ mena haro no tondũ mena hinya wa kũwĩka they continue and they pursue thikĩrĩria meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana ndiũka nĩ ũronire ũrĩa nĩ arathire kanitha-inĩ Tuju na nyũmba na magathiĩ nacio nĩ ũronire Tuju kanitha-inĩ arathire kanitha-inĩ rĩkĩ nĩ kũgetha solace tondũ nĩ kũrĩ andũ wanyita mathugundire waganu me ũrĩrĩ na tondũ mena hinya makĩwĩka ndũthiĩra gũkũ wanyu atumia ndigwa matunyagwo mĩgũnda nĩa andũ arĩa mena hinya nĩkĩ kĩerũ thĩinĩ wa thĩ ũmenye ĩno ici mũndũ ũyũ arathĩte mĩaka ona mbere ya Kristo gũka koguo nĩ kũrĩ andũ matunyanaga mĩgũnda na nĩ kũrĩ andũ matunyanaga manyũmba ona hĩndĩ ĩyo mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake o mwene nyũmba na ũgai wake koguo tarĩu tũngĩigua harĩa hanyu harĩa ũikaraga ũigue koimbũri nĩ arahenda ũmenye ũndũ ũcio athugundĩte ũrĩrĩ ũtukũ na agakorwo na hinya wa kũwĩka wakamũiria ũgambagambĩte rĩ we na nyina ngarĩ na ciana ciaku rĩ mũngĩkorwo mũkĩhoya ũraro gwakwa koguo nĩ awĩka na akahinyĩrĩria nginya ũgai witũ nĩ andũ aigana matunyĩtwo aingĩ nĩingĩ nginya me haha kĩrĩa haha mararĩ thoko-inĩ ana Gĩthũrai ora na Nairobi kondo ũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ũndũ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matunyagwo mĩgũnda na manyũmba mbere ya Jesũ gũciarwo Tuju rĩu nĩ takĩ ũtirĩ ũndũ mũgeni ũtire ona ũmwe mũgeni tondũ gĩkĩ tina kĩandĩkwo ira ũrakĩona harĩa tũhumbũrĩtie Mika 2 page 1072 Jesũ akĩrĩ na gũkũ mbere Jesũ ena gũkũ mbere Matthew Mark kĩrĩkanĩro kĩerũ ngwĩra harĩa Jesũ 1072 Jesũ aragĩũkĩra kĩrĩa aragĩũkĩra 1105 yes umenye haha nĩ ha na andũ nĩ matunyagwo manyũmba na mĩgũnda so what is new gũtirĩ there is nothing new koguo ona gũkinyanga Saitani mũndũ athi na mbere na kũmũkinyanga na hinya because there is nothing new thĩinĩ wa mũhuro wa riũ kũgũra ihato na ngacibũ ũrai biũ no mũndũ aikare akĩmenya gũtirĩ ũndũ mũgeni gũtirĩ ũndũ ũgũkorete ũtakorete andũ me thĩinĩ wa mũhuro ũrĩkũ ũyũ wa riũa gũtirĩ ũndũ ũcemanĩtie naguo utacemanĩtio naguo nĩ andũ angĩ marĩ mbere yaku angĩkorwo ĩno nĩ mĩgũnda Mika ũraria araiga kwĩ andũ mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ wakira kaigana kamũnda kau kang'ania kau ngĩrĩ na mũndũ kũrĩa njũĩ-inĩ nake kũrĩa kwa radi ĩni na ũicenjana nĩ njũĩ kĩrĩa arĩaga aikarĩte handũ hega mũno handũ hau tũkiuge atĩa tũtirĩ ũndũ mũgeni
kiri undu mugeni kuna gutiri undu mwero gutiri gutiri undu mwero andire guthomera handu hangi ethomenya gutiri undu ukoragwo wi mugeni Biblia ino ko yurite maundu ma andu aguku thi mageciagero o mageciaga marameka maria mbere ko yurite maundu ma andu aguku aya kore Thira gogo ro naru muthoni ni arorengire ona rigo ro wa Kibuci Kibuci ni kio cama wa rwimbo ha no gya kuigua maundu ma mange mothe we uigua maturamu maciura mahuritwo na uigua kindu gitagwo ngitore irathirika kuria ri mundu akiguaga wega muno unasikia hiyo iko msuri yes ucio ni coro uma guku uria uthorega macini cirira ciakana ciahana ta irare homa ati ni fundi wa mitambo niwe ucio no cio tondu macini ici ithondeketwo na moko mangi mafundi ma mitambo mari iguru muno na gutire hingo by the tabarire ngiarikiria te kugwetu no nginya ngiamu acknowledge you acknowledge fundi wa mitambo na ritwa ati uhotithia wa gukinyaniria tabarira ino ni undu wa fundi wa mitambo Mr. So and so Mr. Solo uria uma ndo ringi nao njugu acira ikarite ni tigaga thukia kindu taguo kono urakonyorete ndio ndio amuonire kuria kiria zingira ndio amuonire zingira matwarite mitha ku ate watu la muragia ate kurako kigogona ni giku kanitha ni kirako ku nigetha mwetu mwathi mwathomera ku mwakainga cianyu mwathomera ni bandu acio ni marakaria Kenya ni marakaria Gikuyu muno ndiwe ni gekira tumira Gikuyu marakari uguo no ni male matari ya kulino no ni maragira mundu cio ndari mbia ciake cia muhuko ararutire aramanengeririo citu ni maraiga atiriri akulino matuikete akuriaga mbeca citu o uguo Ondo wakwe wa kiremba ogwa kiremba tu karia mbeca ciakwa ndajire ndandu aria mwathomana ugicagira magikarire kura mwetigwo kuu magicoka ringi magigikunda muno na kuu riu ririo thia gicagi mundu akwiraga ati no nginya undigire meri ukamuria niki wakiri classmate yakwa riu aya nao ri riu ndu wakwa kiremba uraria mbeca citu tau marire mbia citu by the na tiwega tondu mundu ucio ndigweci aracokire muhuko aramarutira ciake aca nikise ni thingira wa ire gikuti gwake mucii ni iria turekagwo ni gwetha cami nene ahe uhoro ucio wega ndiuga wale arariku ndimanyete no Samiri ndiramuonire Sami no nginya ngorwo ngundu no ko front line wa gwethera andu aya kanyamu mangikiruma riu no nginya tukumwetha ni atumuria atiriri urakiri ureciria atia guthie kuria igoti riakwa mundu ndara payslip yakwa uria tonyeto ri riu ningi kaigua ati bio wa kwanja wacigirwo haria gikinge iguru wathie na waunirwo na ni mahirwo maundu maingi mega muno ndu riu na akurino ri akurino he karaini moete gagwituaga victims thini wa bururi wa Kenya o rire mambiriirie gutaraga ati hena andu atano na akurino riri nao makioya kaundu kaututhia advantage matuite riu ta makogo me victims ni waiguire magithie kuria nginya mandikirwo arimu ta gutakoragwo na kiria na arimu akurino marathie kuria ni ta riri ni ta ithuĩ tuthiĩte Gatoreki tugathie State House kuga ati twandikirwo arimu Gatoreki how no ni mokite muno ni ta riri ni ta andu marginalized that is it maretua tari andu marginalized tatari andu akawaida titandu akawaida tamatafataire kuhaso ta mundu uri ungi wothe tondu ni mukurino mutingithie kou ati kuga mwandikirwo arimu atire murega mwandikirwo arimu mutakiri na bara ni mwarimu anagire ti mwarimu athi athome ni muthomithie ciana cianyu cithome kana mundu ikari ario mukurino a graduate arimu twina omena iremba taru mundu gwitwo ria wa Ndaro ari mwarimu na akiritaya agitiga ni gutigatigire mbeca ciamberie kuingirira mwena ungi so they are not victims they are not marginalized community behaving like marginalized community mathie nginya kuhoya mugunda na ithuĩ by the way ni harambe twikaga
Tũtingetekera na Akorino acio nĩ tũhe aingĩ mena mabesa maingĩ mũno. Akorino mebia gũtũkĩra mũthuri mũno. I know one from long time ago. Ndini yo rĩu thaa icio na kono icokanĩrĩria indo ciayo rĩ itarwo rĩ. Yes. Kuma Akorino kuma agatoreki gwĩcia nĩ Akorino. Yes. No rĩu maikarĩte ũguo mehithĩte kona-inĩ matũiyage maiyo. Tũtirĩ kĩndũ gitũ kĩndũ tũrĩ no kĩremba. Atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Mwarimũ athiaga agathoma. Ndĩtiguo. Yes. Aka-apply gwa TSC. Akaheo wĩra. Marathiĩ kuga kũrĩa mandĩkĩrwo nĩkĩ. Yes. No, nĩ mekwenda matige gwĩtua victims. Yes. Kana gwĩtua marginalized. No, we cannot allow. Kana gwĩtua oti andũ a kawaida. Mabataire indo ciao ibataire gũka cigĩrĩirwo moko-inĩ. Arimũ Akorino tũramenye nĩ mathire na mbere marahikirie mũthũngũ na mamũhikĩirie kũrũraya. Yes. Yes. They are here. Yes. Kama kwenda mauge atĩa, mera kuga atĩa. Mera kuga atĩa, tini marginalized. Ithuĩ no thiko ũngĩrora thĩinĩ wa profession icio othe ciũĩkaine thĩinĩ wa Kenya. Ndũkoraga Akorino aingĩ. Gũtirĩ mũkorino wakiri nĩ kũrega gũthoma. Gũtirĩ mũkorino Sanjo no kũrega gũthoma. Gũtirĩ ndũngĩthiĩ kĩrathi ũthome wĩrwo atĩ ndũgũthomithio kana ndũkũ-graduate tondũ wĩna kĩremba. We mũndũ ũgwĩtwo Sami nene niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrarĩire indo ciakwa. That's what I know. This is my friend. Kou kĩrĩa ũrangunyĩirwo indo icio mũraheirwo kou nginya mirioni 50 cia sako. Imagine 50 million cia sako. Ũrenda kũnjĩra mũtongoria atĩ icio no uge acoke mũhuko atĩ ũrĩithia mbeca cia matumbĩ nĩ citũ nĩ nyamũ icio nĩ citũ nyamũ icio icio nĩ harĩa nona ka budget karĩa ka 17 billion karĩa ka State House cie hau factory there. Yes. Icio ikoragwo ci factory there. Cie hau. Yes. Gakara State House ĩrahũthĩra mbeca ici o mwaka. Na ikaga gũkinya igetio ingĩ tondũ rĩu rĩ Akorino nĩ magĩthire magwĩkwo atĩa. Rĩu mathiĩte mekĩrĩte nginya Radio Maria. Matuĩkanĩtie gũtuĩkania. One thing we need to tell them, maikaraga moyo, you are own responsibility. Ithuĩ ya Kenya tũbataire kũmũrora. Tũtiĩ kũmarora. Aca nĩ ũrĩa tũrahaco nĩguo mabataire kũhaco. Ona sako ciao irekĩrwo mbia nĩkĩ. Matirute savings ciao na ithuĩ kĩrĩ savings tũrutaga. Yes. Nĩgetha nginya mũiganie mbeca cia gwĩka ũndũ mwĩ sako mũgũre mũgũnda. Gũkorwo nĩ mũgũnda mũrenda. Na sako ciambagĩrĩrio mũgakora nĩ gũkombora mwakombora ka ofici. Mũgacoka mũkaruta mũgathiĩ mũrutĩte. Nĩ marathiĩte wega no nĩ maragĩkire wega. No rĩu harĩa tu marahĩtĩirie nĩ kuga atĩ kĩgongona kĩu roho nĩwe ũraugire. No tu maratwegekire. Ati ũru gũgĩthiĩ kũndũ kũu. No wega mũgathima mĩario. Kenya tũrĩ ogĩ rĩu. Nĩ tũĩ kũrĩa roho arauga na kũrĩa atarauga. Na kũrĩa wewe yarĩria wacoka waigĩrĩra roho. Wega mabe marĩane marĩkania nĩ tũkuonana nao. Huko socio dimbire no kũrĩa mararĩana rĩ. Ene wenyewe kwa wenyewe. Kama baada bona marĩkia rĩ. We are going to come after you so that ũhoro ũcio ndũnatũtwara wega. Aca. Ũhoro ũcio ndũnatũtwara wega. Especially inyuĩ to an extent. Yes. Mũregete gwĩka maũndũ marĩa mangĩta andũ arĩa angĩ. Rĩu mũraiga atĩ Akorino. Na nĩ kamũtindo kuma hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe he kamũtugo andũ acio rĩu mareruta gatarĩ kega gakwĩonania otarĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno makare rũhĩ. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria nĩgetha ũhoro ũcio tigarwo na andũ aya mena indo takĩ ndangĩona gũkũ social media mũgũnda ũrĩa Karangũ aronania kũu araiga atĩ menaguo kũrĩa Rukenya araiga marenda gwaka college na make studio tondũ Akorino nĩ makĩũĩkaine na kũina. Na rĩu rĩ gũka ona college iria irĩkũ cia teachers rĩ kũi kũrabatara gwakwo college atĩ nĩ ya Akorino atheri. Rĩu na githĩ tikio ndĩrakwĩra mena kaũndũ maroka nako gatarĩ kega. Ethio nĩ agwebera kaũndũ mongĩtera ũrĩa mũndũ wa PLWD angĩthiĩ State House kwaria nĩguo maretua. Ũguo nĩguo marenda kũgera na njĩra ĩyo nĩ tũkũrega warĩa. Okorwo ũrarĩ kũu ũmenye nĩ ũrarĩire kanyamũ gakwa. Mastega payslip gaku. Sesimo ndĩramuonire ndĩramenya ciake cienda na nĩ ciakwa. Sesimo ũyũkaga. No ararĩ the DJ of the day.
Wajane tinake ni umwe wakuga barabara ya matangi nende kuna agacokeria president ngatho. Yes. Na ni maheni. Nikomenya atamenye. Kuja ni kwandika atandikire ura kwagirire. Kana onire model nyamu ile ciuragio model kwagirire. Onire model ya kindu uria gikorwo ciuritio kibataire kurika. Agiciria ni bice huritu. Murata ucio wakwa. Uthi undu tukuga no tukuga atiriri. Memenyerere muno. Muno makiria. Tondu indo icio maragira no indo citu. Magaria mareika. To ni hinya muno cemani na mukurinu akugurire kindu. Ni hinya. Ginya nyama. Ni hinya. Akwireria gako muthi ni nguriha. Ginya nyama. He hinya muno. Yes. Ni maikara ginya na guku kuonania ta matako kindu na nio mena indo. No, they are praying victim as you said. They pray victim everywhere. Of course. Yes. Na niko maratuikira accepted kuria. Yes. Tondu na kesi yao gutwara ndira ithi. Kuga nio makoma mahinyirirekete uguo. Matiri undu mari ma. Ndio na bekuria no morie president atiriri. We uruona Sajo ni mukurinu. Kauga lecturer. Engineer mukurinu. Kauga asa. Wakiri. By the way, asa. Ithu twahinyiriirio muno. Ithu twahinyiriirio muno na nukurotera ciana itigathome. Matwarije na ni mutindo ngikore moru muno ungiadoptogia ni ciana ciao ona o makonaga atiri already mekiritwo hakiri-ini ciao ati o matingituika anything. Yes. Matingituika mawakiri, matingituika ma professors. No mainire. No mainire. Na magire kwa rugongo. Eka mabe mariane. No, they should change that. Macenjie ciana ciao monanie ati oni andu akawaida tu kira mekite no gitabaya. Matuhe ma engineers, matuhe ma surgeon, ma neurosurgeons, matuhe ma dentist, marigitari maria ngo, matuhe ma lecturers, matuhe andu acio. Gutire mundu ngituika ati ni ahitukite. Riu ni marahoire thigari. Ona thigari ni mareru makwandikirwo. Ona thigari? We uri na mukurinu kiharo. Agithie gutengera. No gucia no nginya marutithio kiremba. No ndu no agitengera na akobia. Ni agitengera. Atiriri, uria kure na thigari cia PCA na thigari cia aithiramu. Bekuo. Mekuo. Kuna thigari cia PCA, kuna thigari cia Orthodox, kuna thigari cia Catholic. Mekuo. Yes. Ona gikuriro ne dini. No gwiciria undu wona wakinya haria he muthigari ni okuona mbere agacoka gakwira wa berute kiremba ni ona kana kwina kirema kimutwe gitigakurahie atiko kire kiago ikate kwata kire kia ezeri ni ukuhituka utakinyitie height matigatwarire ciana ciao gacira kau gakumonia ati kindu no maheirwo kindu kuheo gamare indo we ni njui wina ruo kora pesipo muthuri njui wina ruo magereire makendikirwo ciana thiini wa nyamwira ya kiria ya housing. Yes. No kure maundu maingi muno maretiria na ku. Hihi mara machine ya maji. Riu ndu itu no tira mutongoria buru yakianiriire. Kama mariane na kuwe mo ndaigwa kiuga ati marohe magicuka. Na no mukuriro mwenzao. No maigare memenyerera marokirira akurino wenzao. He umwe oigite kuna siri ndani ya nduma. Yes. Na waka makimwitanira na iguru ndimenya akuri acokire kugia. Ndi muno uko social media hiko ciothe ni akirira riu ndimenya aria gwathire. Eko mokirira. Ndio ugire pesa ni ciario ndike koma no kiu kiari kia miaka ngairita to bitu. Gakuna siri ndani ya nduma. Pakemorota riu. Kuja mahoira mamoroka iri. Kuma indi ori. Na kwa iko ciothe akirira guku social media. Na ndikuriraga ora kwage mekuririo nio. Gatumone no ni wega. Mundu rangenirie no mundu witu MK. Andie ndona therete ugu. Irari. Ndikano ora ne agwa maikerie. Ngociria ni wambite gwatumitwo. Kona gocieti. Ni koguo nginya kumuhakire gutirana wira muritu. Ndikane kofia rekirite kari rekirite. Ara tere ara na karithi. Gathatu. Tenera gene ya cia man Simon Kata o muthenya Jumatatu ginya gatano thini wa
Homoka. Oyaza mikono yote juu. Yeah, amekuwa kiheji. Yes. Yeah, this heart. Amekuwa mashahidi. Yes. Amekuwa mpoa wangu. Yes. Na mu-verified wangu. Marito macho mara iguru. Mu-verified. Mpoa wangu, mu-verified wangu. Marito macho sweet. Yes. Ito marito na moni magi sejire rubuti dogeta mundu wa ngau. Sweetheart. Sweetheart. Sweetheart rito runi ria cokire rigituika rigicambichorwo muno. Ni witagwo nginya ni mundu ramenya hwaini no ari kwendia. Reka gorito. Ire thire agite orito. Kana mundu uri kugera ngero. Yes. No agwite sweetheart. Riu marito macio magathi makiagite ki. Magite kindu gitagwo weight. Yes. In this life. And then maundu tamaya riu John Njagera akiaria ni ati moko mothe na iguru onu atuikite keji kia ngoro yakwa ciathire cia ikurukire maundu macio makorwo memega muno in the initial stages riu wagituika ati no akiona na mundu ucio na ni mwakihikania then igatuika a roller coaster rigakorwo ihinda iraya muno ria maundu taroi tondu mundu ucio ni ambiriria kuruta the colors iria araturaga ahithite nigetha ndukamumene ni tondu wa ungimenya na ningi nduramwe undu muraikaranitie hakuhi exactly na ona taru guku Nairobi by the way wanaigua maundu maingi ugaikoraga ati mundu ucio by the way ni mwendana ni muikaranitie nake guku Nairobi na ndoi kwao na wina kindu mwaka mugima aho akwira gwitu ni Murang'a gwitu ni Nyeri gwitu ni Narumoro gwitu ni kundu gwitagwo Moro yundu cia muthemba ucio nawe ukamwira gwitu ri na mutio waine beyond there tire mundu we na muikaranagia mrara ihinda no ririkia nturithi haitu kundu gwitagwo kena ndikana roiga kundu gwitagwo Kinamba Kinamba iko kieni kana ono makoraga andu othe ngutaithie Kinamba ukwetoka ya uruthie pio ni tuthithie kundu kuraihu ya thondekera kundu kuraihu tutaenda tu ucio akuigua kaigua mundu ucio turage hithite thigari ni kurorire kwa atigeka kiundu turage hithite ale muiku akanyita murumena muiki ungi akihora muiki ucio akihora gicagi wina ciana inya ithatu akihora gicagi ko tondu aturaga egirwo ndithika tondu ni ahurire muiki ucio uru muno riu kwaja gwathukire muno nowadays by the way ni ukoraga ati muiritu agirire kana college yes akigia kana college agithio na mbere na guthoma kana secondary arathio na mbere na guthoma yes we muracoka murona nake guku Nairobi wira na we wira mwambiriria maisha kidogo maisha pale maisha hana haria ndarakwira acha ni tondu ona kana kare gaciarwo ri gagikora ni tondu aciari ake karerirwo ni aciari ri mahithaga niki magetaga aciari ake mami we riu amwitaga ritwa riake mahithaga niki itarakimenya tondu wa mwira riu nakuo riu ni undu wa kiundu kiria onete hariwe nikio akona to gucoka thi kidogo wambiri kumwira amura gioka kwambiria ukwira by the way ngoda ukwira nie wanyona uguo I'm a single mother of one boy I love that boy so much ale matamakaga no married men married men ni kumwira ati hau ati wina mwana it's neither ya yo ni katambe uri arenda mundu aturage ugaga nie ndiriragiria kugia na mucie riki nduraga ndiririirie kugia na mundu ingita wakwa takwira tene mwana atakirikiria ti wood mwando ndakwira tene kwere kana handu utinda uhithite maundu ma maingi no thi ukone nigetha nayo hote gutua matua nigetha wakenda umwire ona riu nikaume kuria kuria aciari goke gaikarage thiini wa handu haria muraikara nugathomithie ni ukora uthi one mwana uhote gutua matua mwire o tene uhote gutua matua wona uria kahana imagine mwire ate anete hariwe pio ucoka mumena ni undu wa mwana ni atekala kuguru
Yo corona que this was below. Itago below ke itago below expectation under the belt. Itago below the belt. Itago. Athi macoka kumwera thimu kuma na mundu hiko nginya ni muraleti horo wa uria mukaracia uria mukahikania na ki mwire tene handu ha muthiangite ri riu ningi ugacoka gukorwo ni kiundu ri na hindu ringi ria kumbite nake ciana igiri kana mwana ungi umwe ri what's need mwire tene mutware mwire u niguo ona muonie kwanyu nigetha amena kwanyu amene kwanyu tene na ugenda gathi nithithie kwirire ndino tuoka Nairobi he kanda ndonde agicokire gikihurukio ni mwathani na agikiona muiretu ari mwega muno na they were used to be friends and it happened that akimutwara gicagi kwao gicagi amutwara kwao gicagi ri tondu mathire ri na magithie tona means ira twitaga public means makinya ria makinyire ri muiretu ucio tondu ni macokire magicoka ri macoka ndamwariirie ringi ndariirie kanda iria ringi hakwa imuongereza tena ona uria kwao kuhana aiga kuona uria kuhana na maikaraga handu urarora u ona kwana jithatu kure jithatu aikara handu murarora u baba atigire njohi enda kuragwo ni terei agaragarite gukira macani iguru kundu gukira kwa muthoni awire tu tondu ni twacokire kwaria nake ri anjiria kenjira isaimwa haha ona kona okiri ai aca aca na hindi ĩyo marathie ri megucoka magacemania na baba wao anyita baba wao baba wao nake ri akorirwo aigwo hau ni matatu tondu makiri-ini barabara-ini akigwo hau agicuka na nduramu cigana igiri maturamu maya makome ma round agicuka na meri anyita maya ma blue agita na kianda tondu arakiguo mwanereria ici agaragaria nduramu mwanereria nero kegerete ca iguru cigiragwo rũĩ mwĩrĩ tu ciakiuga aca mũtware tene amenye tene one gũkũ nĩkuo kwanyu mũranwo tene one kwanyu amũmene tene oke one ona you know ona ndakwĩra ngakwĩra nĩ kũrĩa ngĩtua mũtwara kwanyu nĩ ekũrora tu akona atĩ ũcio kũrĩa nĩ kwa gukawe nĩ arakuona baba mũnini kwao nĩ gũkũ nĩ arakuona nĩ arona nginya mĩako ĩrĩa ĩ kũu na mũikarĩre ũrĩa wĩ kuo na maũndũ marĩa mwĩragĩra akamenya nĩ maheni tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ amenya ngima yumaga kĩ mũtu-inĩ akona mũikarĩre ũcio bamĩrĩ ng'ima atĩ we nowe ũgecagũra atĩ nĩwe ũramwĩrĩra maũndũ mega karigwo nĩ marĩkũ macio ũramwĩrĩra na athiĩ akora nginya kiugũ-inĩ gĩa kwanyu ng'ombe mũkamo ndanawona nĩ mũtoro gĩcoro-inĩ wega thĩinĩ mũkamo ndanawona nawe ũramwĩra atĩ anga nĩ ũkũmũthamĩria thĩndĩgua atĩ anga nĩ mũkagũra ngakũ anga nĩ mũgeka atĩ angĩrakona acana hiyo kanya bendigane nawe wambe ũteithie kwanyu ugacoka na gũkũ mũndũ ndagakwarĩria ndagakwera thimũ ũgatũra ugaga ũragia nĩkĩ wamwĩkire oya ũngĩ watwarĩte a certain man he took him there amũtana ũcio na nĩ amwĩrĩte nĩ arĩ kana arĩ kana akĩmwĩra nĩ arĩ kana na magĩthiĩ mũciĩ rĩu nĩgetha agakĩmenya mũciĩ na magĩkinya rĩu agĩkinya kuo agĩkorire twana tũingĩ tondũ kwarĩ na twana twa sisters me kũu ngwĩciaga kuma kamatia kĩhikaga makĩagĩranga twana o kũu agĩkora twana tũingĩ we rĩu nĩho agĩkĩũririe gake nĩ karĩkũ tondũ ona gatirakĩmwĩta nyina most rĩu twĩtaga ũyũ mamu wao nyina ũyũ akamwĩta rĩtwa rĩake agaikia ritho wega rĩ akameneire tura kana kono nĩ kana mũndũ oĩ ti mũndũ oĩ
agaikia ritho wega rekarekereria muno ngenda mundu ararekereria mwana akona wona gathietwo nginya ndawa cia njoka kari na gatata kamubunge akamukonyo gaikiti ga t-shirt mbere ona ngĩhota kũnderera ciana akĩra mwana angĩkorwo mwana ũmwe na wĩra na ndangĩhota nginya gũteithia rĩ atigĩire mwana ũcio we na kana getaga ũcio we mamire we nĩwatiganĩirie mwana waku gĩcagi na nĩguo gũkũ Nairobi ũcainaga gũkũ rarora mwana watigire mwana gĩcagi amutigire ũguo ena nĩ tena njoka nĩ tena birihacia ĩtagwo birihacia kana kwa ciako na kwa ciako nginya ona njuĩrĩ nĩ ndunde nĩ ũgũtira ũkaigaca ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrora mwana waku rĩ waciarire onokorwo waciarire wĩ cukuru rĩ ndũngĩtigĩra mamu wanyu atĩ responsibility nginya rĩrĩa wĩ wĩra na nĩguo wĩhũraga macaini we wega ũgathiĩ ũkona tene ũrĩa gũikaire kwao wakũhũra msasa here and there no kona wakira ndũĩ nĩ gwĩka mathabu ona wone aya kĩndũ ta mĩaka ya mbere yaku 10 kana 5 ũgũkorwo ũkĩmateithia ũkeherera mũthako ũcio tene ukona utire kindu gya kumukari waikia family nyima utire kindu gya kuna mukaguo mukari ana thayo wakiroko na ona kwendete muno ri kereke jeherere ningi ndigituika ndahikania kwanyu ndakihikia family yothe ningĩ ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wathiĩ wakora atĩ guka wa mũciĩ ũcio na baba wa mũirĩtu ũcio ũkore nĩ marahoyana kĩraikũ guka anywe mukiro uyu gwa rugiri na baba yo mwena uyu marahoyana kĩraikũ wekĩra tondu wa watakuwa anachochana guka ayo aivno rira baba anyu akuhũrĩre mwanake ũrĩa airimũ rĩ rũngĩ akĩmũhũrĩra tũnyue thiboti gĩkĩ kĩraikũ gĩtigũtũraga wa gĩtigũtũraga we mũhũrĩre tũnyue thiboti mũhũrĩre ndangĩakuoya ndwanjire nĩakuoyaire namba nĩakuoya mũhũrĩre ngai netamaka nĩaikia nĩaikia 2,000 njoera thiboti kĩrĩa mbagitie mwe kimya gĩkĩ gĩothe ndingĩthogota kĩraikũ nĩ red flag iria ciaragio haha nĩ ũrĩa anti-truvera ĩyo nĩ red flag tũkĩa tũrona atĩ guka wa mũirĩtu na baba wao me hau marahoyana kĩraikũ kĩanĩkĩtwo igũrũ wa kĩũmba kĩa ngũkũ ĩrĩa kĩrĩ marathogotana ngathĩti warora baba mũirĩtu ũcio rũrĩmĩ gatagatĩ rwĩna raini rĩgũthogota rwĩrĩ kĩhakagwo mata na kĩgeragio ngathĩti igũrũ nderu ciahana njete nderu ciahana brown mũte kũrĩa thĩna mũno na andũ acio wendo wĩ wiki ndũngĩigana kũrĩ indo nyingĩ cia kũrora that alone is not enough no you go and check nĩ ũkũmenya o tene na ikio kwĩragwo na kwanerwo maita maingĩ mũno tĩrĩa andũ aya mekũtha ici mwacemania Nairobi na ndũrenda kũmenya kana kũigua atĩ mwamenyana na mũndũ ihinda rĩrĩ mũreka courtship make sure nĩ mwathiĩ kwao tondũ gũkorwo na nĩ thĩna arorĩra ũikie ritho no thikĩ no tege gũtũ mũno she's running away arethwo handũ angĩũmba na kwĩnyitĩre we koguo ndakwendete ti wendo nĩ handũ aretha angĩka atĩa angĩnyitĩrĩra ta rĩu ko gacathi nĩekĩte due diligence rĩ rũrũ-ina rwa athoni amamwĩraga amwĩraga rekei onani hei ciro ambeja gĩkoro kono athiĩte ũthiĩ na githĩ ndũgũthiĩ ũikie ritho ũkona na hĩndĩ ĩyo nĩ mwamenyana acoka mũthuri ũcio nĩ akuma thutha na thimũ haro awa kwerwo atia gũtirĩ na kaũru mũtikĩrĩ o kuo wega ithuĩ tũtirĩ na ũru mũrĩ o Nairobi ithuĩ tũrĩ o gũkũ to gũkĩharia mĩhang'o ĩno ya o mũthenya mũrĩ o na mũirĩtu ũrĩa wakwa na hĩndĩ ĩyo ndũmũhikĩtie mũrathirĩtwo nake nithi aragwĩtia namba Badi na gwĩtia namba mũrĩ o na mũirĩtu ũrĩa wakwa tũrĩ o nake ona gũtuĩka tũtionanĩte kĩndũ ta thikũ 3
haya no ndio weekend ino ndahota kumuona tondu ngoretwo ndi hapa wira wakwa no ndagikuria ni thiangaga muno koguo ndi tutirigaine no angenirie thiko ithatu ni nyingi we nawe ni wira riu nakuo ndu no ngia tukiamba tugietha indo twakenire ni undu wa tunyita kunyita ugenio na mugeni muci ucio wona ni ithio wakenirie muno ona ndamba ndarigo thiko ithatu tutionanite tondu riu tutikaraga area imwe aikaraga estate ingi koguo riu nie na ria ngoretwo ngicoka ri ndihotete guthie kumurora no ni tugukiaritio na thimu maybe like 1 hour ago ni ona ndimwaririe no ndaiga njaririe no andu niega guku tutire na uru guku thithio twe sawa guku twe sawa tiga no mbeca cia chai cereirwo ri kundu guothe ona kuria gwitu ndiraiguire ona makinegena na matirari hawega rita ri ona kuria gwitu ndoithiria ikurio na gwitu na kune kwa macani neguo ona ku matire marariho bona kaire tukauga kwa tondi kukahurira ri ndweni rudike boka hurira we wona wakona ri kere guku tutikarite wega we wona wakona mutikage na thayo na murathimo thank you muno agwa thimo-ini rikahoma kana ni atia ndiaigua wega biũ na taune ndarĩ harĩa hakinuthia na ndandĩkĩrwo ndawa na ona tire ndamenya nĩ atĩa tondu ũrakĩnyua ndawa ndinywĩte tondu ndĩte kanyua ndĩcigũrĩte kagũra naki ndũrĩ ũranyua ndinywĩte ta rĩu nĩwamenya nake maitoguo acokire akĩhinga ng'ombe ona gĩtakinyĩte na nĩwamenya he mwanake ũratuagĩra iria haha nĩwe rĩu ingĩoera kĩrĩa nĩwe ũratũrehagĩra tũbeca ta tũingĩagũra ndawa aramĩhingire tene reke nä ngå nä atä a nä nguona nä atä no reke twarie na Wairimũ nä ngå kwarä ria å må geithia må no no mwä tå rä haha na nyina no mwä re nä ahingire ng'ombe no kä ngeithä rie mathä må no nä ngå må geithia nä tå kå rora rä rä a tå ngä å ka gå cera rä ngä mwoka må gakora twä tiarä bata nä å kanjä ra mbere rä u ingä gä å ka å guo nä ngoka na arata kwerä näguo å kanjä ra mbere rä ndä maundu ingithondeka guku tona nä twaine na cibå nä hega hau we å kanjä ra na må tigagä ikare må no tå tiraikara reke ndä bangabange na thikå ithatå korwo tarä na bata na må tumia na ndå må igä tie gå thigereria mwarä å tigaikara thikå ithatå må tonanä te ndå kae gwä ritå ä nä rendi flag må te ũgagĩkia ũkauga kĩorire nĩ kĩorire ũkamũikia ngirĩci igagĩrigĩrĩ agũkũhũrĩre kĩgwa mũriũ kĩonire riboti atĩ ona nguaga atĩrĩrĩ reke ngũteithie ngwĩre my son ndona ona igũrũ rĩngiuga rĩtigũkũrathima niĩ ngũrathimĩte twĩna Maria mũtheru twakũrathima Ngai agwĩkaga wega kwaramĩria mĩhaka hau ciaima hatikanahwe rĩu nguaga atĩrĩrĩ nĩngũrire tũtawa rĩndĩ natuo nĩ hega hau ndũngĩkire ndakĩigua handũ ha ũgeterera ndũĩ maũndũ mangĩ no meterere no mũrimũ ndũgĩetagĩrĩra nyuma mũru nyuma mũru ĩndĩ we na KC mũhuko anyua kanuthu kama kau kangĩikia mũhuko ainũkĩte aumĩte buroti igoti rĩinamĩte mwana ũrĩa karĩ eragwo Waica nĩ rendi flag ĩyo atigana nake mũte te Wairimũ wake nĩ ũkũrutagĩra mũnene mũno wa kũmũrerera mwarĩ na angĩkorwo ithe arakũhũrĩra thimũ ona ũngĩruta ona athuri ona waciari ona wakĩrĩ kũmakania mwanake arehwo nĩ mũirĩtu waku na werwo ũyũ nĩ mũrata wakwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ akwĩra kamagwera ĩ njoku kĩndũ kĩa mbere wamũrĩtia namba wĩkie atĩa nayo mũkame karĩa wĩra ũrĩkũ is milking time ona kũmũrĩa ũtakĩbataire gwĩciria thiĩ wona aciari ake ũguo nĩguo marĩrĩ mũte ĩyo nĩ red flag yes tondũ ona kũngĩthiĩ ona gũkorwo thĩna ũrĩa wĩtagwo ũrahuha mĩrũri abataire kũhũrĩra mwarĩ nĩwe abataire gũkwĩra no rĩu aroka direct andũ mũhikĩtie aca ona nĩ aramaka mũno aigua thikũ ithatũ mũtionanĩte aramaka biũ nĩkĩo arakũria ko ũtarĩ na bata na mũtumia
tondu nake aturaga amuigite hau ati yo ni investment amuthomithire investment yake we kura kira kabuti ndukamaka mutete ihinda rigana ati kwito nyingi muno cia kurora no kona aha it should be a problem. Love alone is not enough. Yeah, it will be a problem, to be a problem. Na hiyo ndo na ningi ni uthia okona uria yua mundu ucio waku aratiritwo ni andu wao. Yes. Karora masista make ya mararaniria kugaikia ritho ukaiga guku ndigacoka onake tugicoka Nairobi akanjethaga katuraga oragia niki anjikire we ni ndimwendete no riu ri ndingihota guikara kundu sister ciake iratinda iking'ung'uana. Love is not enough. Love alone is not enough. Ingi andu aingi akwenda ni ingi me guku very many tiga kuhana ta warogererio mundu mwe tuke nwe thina waku wa muturire. No, it's a lifetime decision. Thi urare nginya kwao uria kuhana ona makite okuria ngurumo kuria kiando na matironeka ri tigana mundu ucio magieciritie baba make ati gukiandirwo guku kaigua ati ni marathamire me thukuru ndero amatuika me thukuru omenya bathie thukuru niwe mahota gucoka kuma kou bathie thukuru niwe handu ha guthie thukuru mutumia cia kwire uta imagine my father agituika ati ni IDP na akoma thukuru na toguthie ndwe matire kindu makeao omenya makua mirengeti na ndui omenya sustenance yao muthenya ndiwe na kumacokia still no we na omenya marathie na nduthi mbeca cia nduthi ndiwe kiria mararia kou na ndu no ritio kanyamu nduthie kundu kuigananu na gukire kuo oro ngithira gukuika mbairi. Asante sana. James Warashi gikeno nike iguru. Hallelujah, itasikika biguni twamukirwo ni Jesu. Exactly. We are looking forward to that. Yes na ni undu gikorwo kiri mwega na muno makiria. Yes, hallelujah, itasikika binguni. He mundu erigite kuga kauga mutumia wake ni kumunina atamumarisa gwika atia ni kumunina tondu riu ri mutumia wake ri ni destroyer. Destroy in the sense that she destroys. She destroys. She's that kind of a woman who destroys. Na rauga atiriri riu ona akiamba kuheana kagua ni murakaru muno and tondu wa the recent events uria guthiete na mbere mutumia wake ni rigite gukorwo mena kindu gitagwo muchamanio na atumia aria angi na mathiaga kwa mutumia ungi nwanyita na mari na atumia group ati makoragwo nayo riu ni magithia kwa mucie kwa mutumia ungi gwecia mutumia ucio ungi akimwira na kamuthiira na something from the house. You know women talk. Makira nora kwa wikaire gwecia mutumia cia mwiri akimwira ati kai wa kamoni manoka njukira na riri ukajukira na microwave ni guko gwakwa gutikoragwo ni getha ri tukiona gya kuyuheria geni na kyo irio ni kuhumbirana. And the woman detari na rutha rwa muthuri ri agikua microwave. Microwave ni getha mathie makayuhia ki irio kuria athie chera agikua microwave agithie nayo athie nayo ri igicoka yari thuku. And now the lady is telling the man to buy another new one. Ndakumunina ucio ai ndakumunina it's not the first time. No, the man is going down and he wants yana kindu gya kujitithania nakio. Atiriri muthuri ungiona muthuri ungiona igikaya ni nume no riu you see microwave ri one thing that you ramenya atiriri microwave tikindu ati gya cienda guthakira niguo kwoguo kiria yekire ri athire gya apragwo ri yekire atiriri reka nguhe mekirire irio ikiriganira monire gitoga at the end time yarugire nginya thani
Arugire nginya bagori. Tiko bragi. Omwe to ni manyuaga ri. Rogire kwina kindu kiranunga. Ayo irio akiriganirwo nicio. Yes. Na ndekirite taima. Nyamu ikiruga nginya thani. Riu ni aramicokirie nyumba na rera muthuri ati agure. Agure ngi tondu nyamu nayo yathuka ni hinya muno kumithondeka. Kumithondeka wa mithondeka. Na nyamu yo igoro. Rogana ngirigire. Aza. Jagare kumba ijanya kwa bata. Oyo akadagite tekera mutumia. And what you guys not the first time. Nearly habit. Iyo ya kuheana indo igacoka iri thuku. Kana ikaga. Kanona ke gukua kindu gikaga gucoka. Ona ti ona kaigona ngari yake ri. Mutumia ucio wake ri. Ni mundu ukoragwo wi cende tondu ni amihurithĩtie na amiguthithirie ngari irungie. Amiguthithirie ngari arugamite. Oce ne komunina. Aiga ne komunina. Ne komunina ni mali komunina. Akera wote ngegwire undu twamba tuiguane ngari yakwa ndukana hutie. No waigua tondu iguaga we waciro. Amiguthithirie rungie. Bu. Eri vathi thimo-ini. Yes. Na mundu era gwatiriri mundu akiuga ni guthie ndirathi hena ngari ingi thutha nake na ingira thimo-ini na nekira rivathi akigutherera thutha irugamite mwene agitwo akiuga no ihurirwo rangi othe. Ane thiko ici irarĩio na panero. Yes. Ĩno panero ĩmwe yakare 14,000. Ũgũkĩona. Rĩu akaiga mũtumia rĩ. Ai. Wago nĩ destroyer. Nĩ destroyer. Mo hathara. Ikira gĩothe anyita nĩ handũ ha kũmũtoprai. Yes. Nĩ gũthũkia. Rĩu ningĩ rĩ ona ndũĩ. Indo cia nyũmba iria ciĩtagwo electricals. Yes. Kana ciĩtagwo electricity. Electronics icio rĩ. Indo icio ndikuona ta ciaguo kuma nyumba utoi. Yes. Nginya nyamwe ya kuhiuhia mai. Birika ya kuhiuhia mai. Na urakora amikia oya bagi yake kimondo giake acoke tha turatathi turia tumaga supermarket aikia birika hau athire kwa murata wake yahira ku auga gukwira ati ugure ngi agacokia ithuku acio oya ucio ne menyo ria gwikara indo icio nginya indo icio abathi na kiri arorete gukua TV ati mena igongona na TV yao nĩ nene ya kugua TV yao nĩ nene uigua kihura thimu muramigira thaa cigana kamuri nĩ kĩragĩrwo nĩ TV turathie kwa atimo na matire na TV kiria jaga teno itu ciana ona to ikionage katuni cia githigo itinda igutinda ku nĩ ngugĩte gĩrwo araya indo atagurite no it's supposed to be agreed upon. Yes kido especially electronics indo angeheana uguo nĩ indo ta thaburia na ikombe icio no aheane icio yes ikombe iciko thaburia icio icire jurisdiction yake ati mutumia akiuma kana wonage mutumia ungi ni atonya na gakari agatonya na gakari akahingura buti ukaigwa mutumia waku akira muiritu wa wira atiriri chukua hii microphone weke kwa ile gari ya nani microphone weke kwa ile gari kana we hau kana te akoya bluetooth gaku kale uthikagiriria rwimbo nako ikauria thire nako ni athire naka uramuria ka bluetooth kaige ku ndagetha ndirakona turaigua rwimbo uko kwa atimo ona niko kaiguru marakana maroria wagurite ku maroria kaumaga atia ni muthuri wake okuragia kakunia gukunia nakuire na no we let me tell you yes taro indo ta icio riu raigua kindu ta microwave ri riria twingire ni auma huna ni athie kuria ri fine hatie na thina no no aigua he mutumia wa migira we utoi yes ndoyo na ndungeta kunegena na ndungeta kwaria ndagika iyo ni wambe okire yes
ithi icoke ukiamuria atiriri ngukuragia atiriri microwave ri uma nayo ku akiuga tumana igongona kuria tutumai na tondu ndarari nero ni undu wa kugiria gutinda ugikia gasi na nduri ni undu wa kuhiuhirio ni gwituteithagia na tigo kwanja riu ona ndakarite ate tondu thire ku ningi yoka yariganira yatigwo hau uguo riu ona ni ta thuku ajokia mogo uguo atu ataki itatho kureke ntoko mundu uturolagira indo ni kana kumuri ni kumuhurira eno kekuhe namba yake umwite kana tukigure ngi ningi nyamu no kumorira ngihika kumo ndahika itura haha ona ndeciririe kana kioheire nigetha tugicenjie tondu kwina cia kiriu ona by the way ona nindiracionete kuria Naivas no uthie kuo era magiri 18 tu ndiri na goro teno ri teno ndiri na goro thie ugure uturehe mukambaniririe na ndio ayo kuhiuria nginya irio yes tondu akwira ni microwave ndakwira microwave ni yathuka riu ri na no wakuite no ngethi no na piyo haria tumia acio tukona he mutumia piyo ungioya kindu aitiririe microwave athukie hindio matigire irio kuu thiini makunda kundite makire kigwa mathire kwa ati mokunyo makiriganira bekiraga murati na riu nowadays by the way amundu ranjiririe uguo muthuri ranjiririe maretia gatwe ndatwarira atumia ati ni marathie kiama kundu marakua riu maruga ati ni kega ni undu wa gwika ati ni undu wa cost ni undu wa budget yes mathiete mwera budget marakua murati no kaigua rita 20 na maruga hena uria coordinator uria uyu no rugaga na ndatukanagia wa kumeteria hello sasa mzuri sana. Uko aje? Niko mzuri. Uko busy sana ama unaweza tutegelezea ka Saturday ile Saturday ya tarehe 18? Coming Saturday na leo ni Monday. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. 20 kama kawaida. 20. Raka kuikaria bia. Ikia. Na masaka ni. No, makanywa na ikombe cia plastic. Na mena jagi ya gutaia. Bagacoka mbagaci na microwave yaku. Bagaci na microwave yaku. Gacoka mutumia agoka nayo. Akamaiga hau thuku. Wa mihinguro gwo kau kinunga thamaki. Yes. Mbathie kindu mataikitie ku na ni hiu. Coke akwire ogure. Gure ngi. Kwa indo aguo kuiga cieta evidence. Igaikaraga hau na ndukugure ngi ikarage hau iyo. Ni. Mugitigana ugathie nayo mbere ya jaji. Yes. Mukigaya na indo. Kawira. No jaji die uyu gucirirwo ku. Eno macinire manyuite murati neno. Siria manyuite murati neno. Tuika ati ningi ati mundu no na kuheana nginya banga nginya buraithi especially riu micii no rona ukoraga nginya mutumia waku aheanite jumper cia ngari na ikariganira gucokio ihinda riria we wathie kuhutia ngari yaku waigua yagamba kakakakari ugeciria urore jumper ukamuria na jumper ituraga ha jumper ile ciakwa ituraga haha ri kairathire ku kaigua Morina tuanengeri wa Morina ndari acokia tareke ni muhurire no muthe watire kuoma tareke ni muhurire akihura thimu na makiga ni maciheanire na jumper yaku athi tugetha waya njega yona kana kugura yes na yumaga kangiria kaigiria kangiri cigana aka 15 leu ihinda leu urabatara jumper ururumirie ngari uthie na ni aheanite mepeana yes igicokio ukona na tio ati yaku ni orire no mauga ni magwethere ngi ni orire yes kirokoria ani uraheana nginya jumper cia ngari na ni atumia mekuri tondu menya aciari tu tene kwe waheanite roni moa ni mari roni moa akayara kwa naibu akayara roni moa akayara my extreme mazio kwa mutumia ati ungimuratawe ndagutinia nyeki muthuri aingira haria igaga ri akirigwo hai kaiko
niko yoe kaniki nae kama mathabu make akona atiriri ihe nyamu ndamigire haha ai kirigo nyamu wiha na mutumia ndari kuo akioya thimu kumuhurira watimo droli goragia atiriri kai roni mo aiha ukoigua guo ukamenya tareke hanini akahura kuria riu we mucie tondu riu ri muthara uria roni mwandi kana nyeki arenda kurenganio na ndagicokire kurikana ndakwahire na ndwacokirie na no muthuru ucio uri inegene endete inegene aja ku indo ihera gugu muthuri ucio ndadegenaga kwara mara ciakire agukira niraugaga kengire njave wa indo ihera go kwara mataragia kwara maragia ri nuona nginya screwdriver ya muthuri ndegehoyo heano na ndege thamio haria aigaga ni moe muthuri ucio no nginya no age toro na no ameke sure mutino awona na inyu screwdriver yagite no kuiguaga ati eke urauga we oe kwa mutumia yanite nginya ngari yaku na ngiona muri arata na mundu ucio okire hari ndauga ni ndigutinda ngikuhurira we ndigutinda ngikuhurira na tondu anjiriri arenda gukinya tu ake no acokere ni tabatagaya na ni ndu wa guthiana na ciana ri na ni ngumenyaga muthuni urugite uti kundu urathie ri neheanite ari rethiu ndagukunina ucio ndagucene gukunina ndurathira tondu ra imagine ukuka akunjira ati nyina ngare nera heanite microwave na iracoke ithuku ajira ngurengi arakarite tondu ndiramurire ndikugura arozo tondu ndia kuwi agikaruta nyamu yo hau athi akaheane ni akuwi na ni ukugura ako study wega muno ameku study nio ya thuka tolerance yaku wiha no ari ukariwa kuria te na itha wa ngari mawaigiria ate akai riu ciana nginya rucini wira uria wi guku ciana ciaku nacio igakorwo zimechochwa that is you akitunulie tukunya vitu baridi leo asubuhi wakiuga ati ndio wa ciana ukagura no riu ti ndio wa ciana tondu ndio wathukirie ukagura I know by the way tafata mutumia tafataire ona we ngukagwa kwa kendo gethe kiranyitithanio na thitima atake guo kuheana ndafataire kuheana ata consultate they have to consult no tuona gegikira kiria nyamu ria kuyuhia maya aramikira bagi thiini ati amekwena na kamuhuko kare ati asuhetio gwathie tondu ndarutire mbeca cia muratina we wale ndire ndikoka na birika ya mai ndikoka na birika ya mai ele contribution ya kare birika yo da contribute cia muratina oh these guys are jokers ayo kana ne gakora riu ni ndamatina menyore guthire ndina menyore hii akane gucia ni mwaki uma muingi mwaki uingihire thitima ya ku ti stable na no iria njaga ciumaga 5,000 kwa bata birikeo ya mai njega tiga ici cia China kana teno anga mwaki thitima ya ku ti stable mwaki iroka mwaki ni muingi ona wajugira makiuga nginya TV yao nikyo yaheire TV yao nikyo yaheire na therukirie mai hau ya ngaria nginya mai itherukire mathira memuratina-ini ngoyaga no hau no kindu giothe kirahuthira mwaki gwaku gitigaiguo kuma na kindu giothe kiraruruma akorirwo ni nda ndani yake no kindu giothe kiraruruma kindu giothe kirahuthira mwaki no it's not supposed riu riakua ni athie Bluetooth ria akuire ni akua ke nyamu ya kuyuhia mai ni akua microwave tona kwa athuri maregire kugura indo cia muthemba toci kwaja kindu giothe kiria thitima kuria athuri matangigura nyamu cio cia birika microwave fathi indo tou tuothe
tondu korana nake mutumia ne aregire gwakagia gasi yes agapagio haria mai magatheruka akoya koko agekira na karia akira kanywa cai thitima nayo haria irathie tari kwanza microwave na nyonyaga kunywa we na muona